Itũra-inĩ rĩa Kambĩrwa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a turakora gĩcunjĩ kĩa aikari gĩkĩbarĩre na ndiramu na mĩtũngi ya gũtega maĩ ma mbura, makiuga kĩmera gĩkĩ kĩa mbura mekĩrĩire ũtegi-inĩ wa maĩ marĩa makabuthĩra kwara. Tukoretwo na thĩna wa maĩ kwa ihinda inene na nĩkĩo njĩkĩrĩte nginya ngata ici nĩguo tukona maĩ ma mbura tugatiga gũthĩnĩka tondũ kũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ rũĩ nĩ kũndũ kũraihu mũno. Thutha wa riũa gwakĩrĩria kwa ihinda inene na aikari aya kũthĩnĩka nĩ wagi wa maĩ, mugĩte bata makĩria ũrarĩ kuongerera ngata mabati-inĩ cia gũtega maĩ ma mbura, no na gũtuĩka atĩ maĩ maingĩ mangĩbũthĩka ũrĩmi-inĩ mekũmateithĩrĩria kũgĩa na maĩ matheru ma kũnyua kwa ihinda. Kamũberethi nĩgetha maĩ makathiĩ hau itangi-inĩ na rĩmwe tukanĩria mũtũngi na rĩngĩ mũndũ akaima nja ũtukũ getha hau haihũra koya katoo kangĩ ũgekĩra ũguo. Mwena wa Mbere kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa gũkoragwo na ũmũ wa tĩri hĩndĩ ya riũa, gĩcunjĩ kĩa aikari kiugĩte nĩ kĩburũkĩte kwetha maĩ njũĩ-inĩ, amu amwe ao matacũkĩtie ikinya rĩa kũgũra matangi ma gũtegera maĩ ma mbura. Manjiba mana store nĩ mbecaga ng'ombe ciakwa ngatũmĩra nyũmba kinya mbũri ciakwa nĩ ndethagia mũno ũhoro wa manji. Rĩu riũa rĩrarĩ inene ũguo ndina thĩna nĩ maĩ tondũ ndahotete gũkorwo njigĩte maĩ rita ngiri 5 ndingĩhota gũkorwo nyanangĩte na kũhũra tũkuo twakwa gũtheria mũciĩ ũguo ndingĩhota gũkorwo thirĩtie, koguo niĩ ndinakua mĩtũngi andũ arĩa angĩ magĩkua. Itũra-inĩ rĩa Kanyarĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, rũgano rwa ũtegi wa maĩ ma mbura kũrĩ Warũĩ Sam nĩ ngũrani, amu agĩtũnyita ũgeni gwake mũciĩ kũrĩa tũraikara thĩ enjete itangi rĩa lita 30,000, itangi rĩrĩa rĩonagĩrĩrio maĩ ma mbura ma nyũmba yake. Itangi rĩu inene nĩrĩo rĩkagĩrwo maĩ marĩa mothe maroka, tũgatega maĩ na kuma mabati-inĩ, akorwo kwĩ maĩ manini tũngĩkĩona kuma kũrĩ maĩ ma community ma borehole cia community magoka makaingĩra hau tũkahota gũkorwo twĩna maĩ ma kũhũthĩra, atĩ maĩ macio no mahote gũtũtwara ona mĩeri ta 5 kana 6 tũtegũthĩna nĩ maĩ. Thengia na ũguo Warũĩ nĩ arĩ matangi mangĩ merĩ aigĩte mabati-inĩ igũrũ, o itangi rĩgĩkua mũigana wa lita itanyihiire 5,000. Mĩtaratara ĩno yothe ĩrĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ ona itata rĩa mbura rĩorĩra thĩ. Ngĩona ũndũ ũrĩa ingĩka nĩ kwenja irima na thĩ nĩgetha ndĩrĩake kuo, then wona ndarĩkia kũrĩkunĩka haha igũrũ tũhũthagĩre o ta kawaida, tondũ ta rĩu hau wona itangi rĩu ũguo ũrona nĩ handũ tũikaraga, nĩ handũ ageni maikaraga, nĩ handũ hangĩhandwo nyeni, nĩ handũ hangĩrutĩrwo wĩra ũngĩ. Ũguo nĩkĩo ndonire nĩ kaba gwaka itangi rĩa thĩ tondũ nĩ rĩgũkua maĩ maingĩ na rĩtikũrĩa space. Kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kura na gũcũngĩrĩria mũiyũro icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, Warũĩ nĩ abũthagĩra maĩ ma kĩguũ kũrĩma nyeni na mĩmera ĩngĩ, na nĩ abotete kuonereria maĩ maya irima-inĩ rĩrĩa enjete maĩ ma gũkabũthĩra kwara. Maĩ nĩ marĩ hinya mũingĩ mũno macĩ, na maĩ na mũndũ ũngĩaga gũkua maĩ wega, maĩ nĩ marũaga na mũndũ, maĩ nĩ marĩ mbara nene. Ũguo ndonire tũthondeke drainage njega biũ, tũnyite maĩ macio kuma kũrĩa gate-inĩ, ũguo kĩguũ kĩu kĩraikũrũkĩrĩra rĩ, handũ ha gũkiunithia gĩthiĩ kwene kwa mũndũ ũngĩ mũgũnda, niĩ ndĩkiunithie gĩũke gwakwa. Mũtumia wa Warũĩ Lilian augĩte ona gũtuĩka nĩ mabotete gũtega maĩ ma mbura kuma rĩrĩa yambĩrĩirie kura, guoka nĩ mabũthĩro ma nyũmba, ndaitangaga maĩ ona itata, amu atigagĩrĩra maĩ marĩa arabũthĩra kũthambia indo nĩ mabũthĩka kũndũ kũngĩ. Mũtumia angĩkorwo atarĩ na ũũgĩ wa kũhũthĩra maĩ macio, ona magĩkorwo marategetwo maingĩ atĩa, megũthira kahinda kanini mage kũmũcabu ũrĩa mũngĩrendire nĩ tondũ wa kwaga kĩndũ gĩtagwo ũmenyereri wa maĩ. Na kuona mĩena ĩmwe ya bũrũri mbura ĩkoretwo ĩkiura na gũcũngĩrĩria hathara ya kũthereria nyũmba na mabiũ, mũingĩ nĩ ũrĩtio kuoya ithenya rĩrĩ gũtega maĩ ma mbura na kũthondeka mĩtaro ya kũbe maĩ njĩra nĩguo kwĩthema mĩtino ya maĩ. Andũ othe matigĩrĩre nĩ magetha maĩ, tũgethe maĩ mĩciĩ-inĩ itũ, tũgethe maĩ ona ndemu-inĩ, na mũno makĩria nĩ wega tũririkane maĩ maya tũragetha nĩ wega ningĩ twĩcirie ũhoro wa rũciũ. Kahinda-inĩ gaka kana mũndũ ũcio ũtakĩrĩ na maĩ mau
akinyukie makinya maigana ona makugeria kumenyerera mai maitu nigetha tutikanae gukorwo na ruo ruru ringi. Ona gutweka arathi mariera mugite mbura iria irathie na mbere kura itikinyitie gikiro gia gwito nyingi ritana ni kuri thirikari cia county odumwe na thirikari nene ugukathika mitaratara ya kuthingura mitaro ya kugereria mai iria icungagiriria hathara riria yabingana bindi ya mbura. Giki no kimwe gia cionereria cia mitaratara iria muingi urabuthira gutega mai ibinda-ini riri mbura ithiete na mbere kura na kuri aria marabuthira mitaratara teno makiuga mai maya ni makamateithia thutha-ini riria gutagakorwo na mbura. Ngiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Kanyariri Kabete kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Masi Wadia wa Muriithi.